Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu online media guku nikuo twitagwo Njuki ahungirwa na muthenya wa umuthi hotogora akiona twi mwena wa Kabati na twarikie gucemania na mutungatiri witagwo Bishop Kiama Gachanja makiria korwo kimwona kuria nende-ini cio kinyaniria korwo akiuga iko siri ndani ya nduma na ni munyite ogeni ya tuko tukiaragia nake na tuko tukiaragia 1-2-1-2 horo ku Bishop Kiama nidi na urude mwade thayo nindi njitagwo Bishop Kiama wa kuna siri ndani ya nduma na no cithiete ihithukite na no ciguthi na mbere na kuhithuka na nidi uru na mundu na nidi mukurino ndi mundu mukurino Bishop Kiama ugatwe mukurino niki ndi mukurino tondu merakiremba kiria njohete ndendirwo ni Ngai njohe ndiohire kuringana na mutugo wa gikurino na wagikira kanjo ya mukurino ino ti kanjo ya mukurino ino kwanja ndamurirwo nayo hindi ndatwikaga apostle ndugakora mukurino na kanjo teno kanjo cia kurino ningi cikiragwo mikararata ria ikiragwo Jeremia na Danieli na wanatwika apostle ni ndanatwika apostle ino ndamurirwo nayo gutwika apostle ona uguo urona ikiritwo ti andu ingi makona ta ici gikuria horo wa apostle ri era apostle umirite guko nende-ini cio kinyaniria aria maundu ma Illuminati na kiria uri ari kindu kimwe ingera gukwira no reke ngwire mundu akienda famous nduri undu tangiuka naguo tureke ngwire uhoro wigie Illuminati tuire kuo devotion paitu ire kuo no kiria turenda ri nama piu mundu ucio ni arageria gututariria uria kwa devotion pa guikaraga tugakigwa andu maramuhuria thimu makamuria kana ni kwenda kuingira kwa Illuminati kana ki no ni no nyende uhoro ucio ri atuhe na njira nginyaniru piu na ndagatuhithe ini atuhe uhoro mukinyaniru nigetha tumenye ni atia kurathi Bishop Kiama ngorie ri kanitha gaku wanjira getagwo Akurino getagwo bottom up new Akurino ministry ngire ikindu gitagwo new Akurino ministry ni tondu andu ni moni ni ndikiremba no kuga new Akurino ri renda kurisi generation ingi iria iriragiria iremba iria endaga kuha iremba no tiria cia tene cia kiriu nigetha ikorwo in new Akurino ministry na ti Akurino atheri ni andu ni andu othe mundu wina muhuto mukimaramari othe macenjagirio ni Ngai hau ugo mundu othe no athome kanitha gaku gutiri mundu tangithoma bora ni uke wiwoka kanitha na new Akurino ri new Akurino ni ya new Akurino ni generation iria twinayo tari uguo twina kindu gitagwo 2022 ri itutire na president mweru turareheania kiria kiriko turokire na kindu gitagwo bottom up na turoka na kindu gitagwo Kenya kwanza basi ndio hiyo tuko nayo basi na aya new Akurino ri no wauga new etikindu kieru ministry aya new no ya teneri riria twari kuria Kasarani twerirwo miaka igana rimwe ni eka atia riu tigo kihingura turahingurire karenda ngi njeru na kindu giathira ri mundu akuraga kigi kieru nikio ni ndauga ni new Akurino ministry foundation yukite na kindu gitagwo bottom up yokanirie na kina siasa uhotani uria Ngai atuheire ruto hotana na ayeru no turona magitwinira irabu makinyuaga ayeru no maratwinira irabu makikiraga reke meikire reke menyue no korwo nduramu iria mathimiru itithirite ciathira ni magatucokerera nigetha tumuheire baingi njeru mundu ekwiragwo atiriri mundu arikia kwirira ri na arikia kwimenya ri hau niho Ngai amuririkanagira uguo ithu tutiramatira na mahitia no korwo ni kwari na kigongona kia njohi matiabunjire no korwo ni kwari na kigongona gia kuina nyimbo cia kamaru matiabunjire riu reke mambe marute wira wao kwiragwo we mwihia thina na mbere na kuhia muno na ndiramurie nginya ogie kironda mukonyo we oraina thina na mbere na kuina biu cia kirabu cia Ngai irio kuina no reke ngwire finally ni mutharabaini haria Jesu atirie tukaheo muoyo wagweta kirabu ndari kana atiriri ni kwatwikire irabu ihingwo tondu mbeu njithe ni kiurire muno irabu na twika interview engiri wajia na kamarorera irabu-ini na wendu wa mbere ri kirabu kuhingwo ri na mbere mere undu umwe ri ni na irabu irahingirwo na ngwiciria ndaigua marorete nginya na guku kianda mahinga irabu ri aini aria marainaga irabu ri mekuona wira ku to ni marakeinaga na tondu hetiende irabu icio cia njia ni iturite kuo ri wa mbere ni mamba meheria ona matwirite ni Hasara Nation ri ni mamba mehereria andu acio wira uria marekaga atia ni kuri na ini marainaga ni kuri mwendi urendagia kundu kuu no ni cia hingo na macitunya license hari kindu ingienda kwamba kuga uhoro wigie kuhinga wira wa mundu ri no nginya mukorwo na kindu gitagwo dialogue muikare thi mwambe mucire ni atia athiite na ni atia hekite aya wa keri kirabu giki kia hingo ri ni kuri andu marokaga kuina kuo ni kuri andu marokaga guku irabu ri ni cia hingo tutirarega kai matangikimera atiri place iria twahinga irabu ri thimu ake hari andu atari na community no icio no siasa cia kindu gitagwo riri oroho uyu turoiga wa ngoma wa kunina andu aria mokirite nigetha mambararia aria matokirite turi hau hairabu-ini ri ni tuni kirabu kirahingũrirwo kuria mwena wa ndikũgweta nginya ritwa na giathire kũrathimwo ni
father tondu ucio niguo wira wa father. Maoni maku ni mariku? Nie maoni makwa ni riri, ucio niguo wira wa mutungatiri. Mutungatiri ono ngituthi ukarathime mocarĩ ni yakwo ri, no nginya uri rathima mocarĩ riku, tondu mocarĩ yo no ringira atungatiri maigwo fridge iyo ni ringira andu. Uguo ri nie ndionire the big deal ya mundu ya father uyu kurathima kirabu. Nie ndonire uri undu mwega tondu mari nyuaga kindu kirathime. Ya manyua njohi ndani mari nyuaga kindu kirathime tondu na mubia riria arahe andu giathiri aiga mwathani rathima ndibei ino twikaga uguo tondu wa gukuririkana agakimirathima agacoka agagika atia agakinyua. Uguo ri ucio ni unduire wa Roma na kiugo kia Ngai kiugite kiuga ungithie Roma ikare taro. Uguo Roma ri ti mukurino tanie mu Roma ni mu Roma na tondu ni atirwa rathime building iyo tondu toku arathimaga ri na ni hari supermarket ya iguragwo hau ri arathimire wira ucio wo. Uguo andu matige kuona kirabu peke yake no wega uguo kirathimire nigetha andu matigakiborerwo hau muno nigetha mundu athie anyu ario akaririkanaga kuinuka. Na tore njohi ni ri hihi kirikaniro-ini njohi ni ikoragwo inume kana kirikaniro iko kimiyukite kirikaniro thiini wa ibuku ria thimo ri 31 ri kana 30 ni ugite njohi iheo mundu urakua mundu urathi guku nigetha ndagatiga matukuya kana njohi iheo mundu wina stress wina meciria maingi naigua kana iheo ari akuru. Uguo kimandiko ni metikiritio kunywa re mena stress aria arwaru nigetha matigatige kirumi. Tukiuma hau ri Bishop Kiama ri ena haru ndaiguire kamugweto ati uhoro wa noise pollution na makanitha ni marahutio. Maoni maku ni mariku? Riu kwanja haha niho handakaritie muno na ndirenda gucokeria father na ndikumugweta ritwa no ni aremenya father he kigo ingienda gukwira na nie ndakura ndi Bishop Kiama nie kwanja ndirenda macini nene muno father angikorwo piu kanitha waku na Nairobi gatagati na ni urona ni uranegenera andu a Nairobi urute macini undehere ha kabati ndina bata nayo to ndirenda by the way ona ni turaritie na ndu turenda macini tuithio turabatara macini ya gwika atia kiria kiratumire ndakario ni father uyu kuga ati ona makanitha matacokirio mucarica wa ikinya irumu ria kuhingo ni tondu wa inegene ri ithuĩ no nginya tunegene tondu Ngai turatungate tutire kirabu na njohi ri ithuĩ tunyuaga ri tunyua njohi ya roho mutheru agaturia tukahota gwika atia kuhunjia. Uguo father ithuĩ tutire ya Roma we tindikana na Roma tigana na makanitha maya mangi maranegenera andu then aracoka ararĩci nyamu ingi twi kundu micii-ini haha hatire mucii wi haha uyu ni tauni na nduthi no irathi barabara na ingi ni irathi ikianukaga. Uguo father uyu ri kiria areka ri marenda guturehera kindu gitagwo riri Antichrist ni marenda guturehera uhonokio kana utungata utari na Ngai. Wakeri father uyu uraririo horo uyu ni turari na kindu gitagwo siasa makuĩ miaka 4 mararegaga kunegena niki kwina Kenya Kwanza kwina kindu gitagwo ate Azimio ni irarehe inegene no ni manjia kunegena ni kanitha ni Ngai matarenda tutungate no uria ngwenda kumwira ni turatuga maoni makwa ndiri mukenu tondu siasa iria ciothe iria kirwo matinanegena no ni tondu ni maramenya ni marenda guturehera Ngai ingi ng'eni ri ni tondu thirikari ni raingirire irenda Ngai ri nikio kiratumire manjia kuingirira makanitha. Haya tukirikireria Bishop Kiama ri ngwenda wariria mafans yaku arumiriri yaku nie ni kumageithia na ndimere Ngai wa mwa marathime ona nyingi Ngai wa mwa meke wega na ndimere ithuĩ twaragia macararuko na mundu uria gaturwo ni maya Kiama akera Ngai ni aturwo no ni ndakana njire nie njaragia undu uria Ngai wakwa njirite ndiaragia uria Ngai etekete atia ndimaririe ndimere ni wega ni tondu wa kunyenda ni wega ni tondu wa kurugama nani no kimere macini no turagura na no turenda cia thiguku. Kimahe namba ya thimu? Namba yako ya thimu ni 07 17 561 415 07 17 561 415. Haya thengio muno muroreri witu otogo wakigwa tukoragia na Bishop Kiama mwenyewe na niwe CEO wa kuria Akorino bottom up new Akorino ministry na nie ndiegire ni tondu wa Akorino ni andu uguo ikara na hau Sunday twanjagia kanitha thaa 4 tukarikia thaa 1 ndimaigaga muno tondu wa shughuli cia mtaani magethere ciana. Haya no akiguira na namba yake niyo ni akunengera no mwikire o kaundu hau no akigwa nenda cia kirithimathi na cia kugura macini mubia mubia negene ona ria kurathie to kuria Kasarani ri Ezekiel ni arahunjirie muno na ndirakena muno na hau niho nie ndorete ndirenda gukinya hau Ezekiel akinyite. Haya thengio muno mwiroreri tukoranagira na Bishop Kiama na guku niku tukite kuhungairwo muthenya wa umuthi na kaundu kangi ogothe kangiyumiria no tuko twikumenyithia thengio muno until the next time njitagwo muhia wa maingi bye bye peace.